Arutwo matanyihire 600,000 nio maikarĩire kigeranio gĩa KCSE mwaka muhituku kuria no arutwo 69,151 megwatĩire grade ya C+ ĩrĩa niyo ĩkũmahotithia kuona mieke ya kuingira university. 58.78% are male and 25,906, that's 41.22%, are female. The increase in the number of female students making it to university is an indication that sustained government efforts towards gender parity in education are actually bearing fruit. Ona kuhanora uguo ti othe megwatĩire grade ĩno megũkorwo makiona mieke ya kuingira university, kuona no arutwo 62,851 macagũrĩtwo kuingira university. Arutwo 558 maracagũra guthoma gĩkĩro kĩa diploma ona thengia ya kuheo mieke ya university. Riri nao arutwo 5,747 na mieke ona thengia ya gukorwo makinyĩtie grade ya C+. Arutwo 2,128 matiaikirie ihoya rĩa kuingira university, na muthia arutwo 3,619 maikĩtie ihoya no matinona mieke. Namba ya arutwo arĩa megũkorwo magĩthomera mathomo ma mathabu na science nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20%. Of those joining STEM courses, 8,979, that's 31.91%, are female, while 19,156, 68%, are male. Hari arutwo 1,906 arĩa manyitire grade ya C na C-, arutwo 28,866 nĩ mahetwo mieke ya guthomera thukuru-ini cia ũfundi rungu rwa TVET kuria megũkorwo magĩthoma gĩkĩro kĩa diploma. Riri nao arutwo 5,324 arĩa magĩire grade ya D- na E maikĩtie ihoya thukuru-ini cia kothi cia moko. Regarding certificate courses, a total of 213,600 students scored grades ranging from D- to E and were eligible to enrollment into vocational training centers for certificate and artisan courses. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria woyani ũyũ, Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed nĩorĩtie arĩa maratabania mĩhang'o ĩno gũthingata arutwo arĩa mataiyũkĩtie mieke ĩno na oho kũmahe kanya ga gũthura kothi ĩrĩa mũndũ angĩenda gũthomera. Oho nĩeranĩire ũnyitanĩri wa thirikari kũgacĩrithia thukuru cia ũfundi nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mieke ya mathomo. The government is paying particular attention to the TVET subsector. In a few days, I'll be gazetting a national qualification framework which spells out clear TVET pathways for all learners who do not qualify to join universities directly. Ihinda-inĩ rĩu arutani ma university-inĩ nĩ moritio gũthũrima mĩtaratara na ikĩro cia gĩthomo, akiuga kũrĩ university itegũkorwo ikiamũkĩra arutwo aingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. University imwe ĩrĩa itanagwetwo rĩtwa ĩkĩrĩkana gũkorwo ndĩnamũkĩra mũrutwo ona ũmwe. Ona thengia ya arutwo aingĩ gũkorwo matahĩtũkĩte kigeranio gĩa KCSE mwaka muhituku, thirikari nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra aingĩ ao nĩ maingĩrĩte university na arĩa matanona mieke ĩno magĩthingatwo kũingĩra thĩinĩ wa thukuru cia ũfundi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.